Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Karen Nyamu ũrĩa nĩ baby mama wa Samido nĩ aikia mĩario yake thutha wa mũtumia wa Samido kana ũrĩa akĩmwĩtaga first lady Kwonekana na mwanake mũthũngũ na gũkorwo agĩtrend mũno. Karen akorwo akiuga thutha wa first lady gũkorwo akĩonekana na mũthũngũ rĩu no kũrĩana na Samido wake. Aria Ndeto ĩno thutha wa mũrũmĩrĩri wake ũmwe gũkorwo akĩmũikĩria Ndeto ni ũndũ wa relationship yake na mũthuri wene. Arũmĩrĩri a Samido, Edday na Karen Nyamu nĩ makorirwo makĩrũrũngana gwa Karen Nyamu thutha wa mbica ĩno ya Edday gũkorwo ĩgĩtrend mũno makĩenda Karen Nyamu akorwo akĩaria. Karen Nyamu ndanaria cia Edday na mũthũngũ no nĩeka kaũndũ gatũmwo nake agĩkorwo agĩtrend, some pointing out atĩ they expected that kuma rĩrĩa Ndeto akorirwo agĩtrend nĩ magũkorwo makĩona Edday mũndũ gwĩtwo Karen Nyamu agĩka kaũndũ nĩguo akorwo agĩtrend, some pointing out atĩ she's always in a competition na Ndeto, na angĩona Edday kana mũndũ gwĩtwo Samido nĩ ara trend onake nĩekaga kaũndũ nĩguo akorwo agĩtrend. So Karen Nyamu nĩ aikia mbica ĩno marĩ na njamba makĩria mũgũka na akorwo akiuga lakini mbona stories za jaba huleta shangwe hivo, kĩndũ gĩagĩkorwo gĩgĩtũma andũ makĩgwe thĩinĩ wa comment section kũrĩa magĩkorwo engage na Karen Nyamu, na hau niho mũrũmĩrĩri ũyũ agĩkorirwo akĩmũcogotha nĩ ũndũ wa ndeto yake na Samido, na niho agĩkorirwo agĩcokia na njĩra ĩno agĩkorirwo akiuga rĩu no kũrĩana magũgĩkorwo makĩrĩana na Samido, na nĩ athire na mbere engage others na arĩa magĩkorirwo point out ndeto cigana ona ciĩgiĩ Ndeto, Samido na Karen Nyamu. Make sure nĩ turn on your notification nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.